Maafitha kenda borithi gukua kaunti-inĩ cia Mandera na Garissa thutha wa ngari ciao gukinya nduthuki iria cikuhandĩtwo barabara-inĩ. Bunge kuhitukia riboti ya ruhonge rwa mbeũ njĩthĩ NYS irendekithĩtie ũrĩa warĩ minister wa ũtamburukia wa mahinya Anne Waigũrũ ndakanetĩkĩrio gũtungata wabici-inĩ o yothe ya mũingĩ. Cemania na gĩkundi kĩa nyanake kĩrĩa kĩgwatĩire wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ macini kwĩyethera ũboco wao wa o mũthenya. Na riboti-inĩ itũ ya mwanya ĩgiĩ reri ya kĩrĩu, mũigai wa Gathũngũ nĩ aratutwara ikinya gwa ikinya ũguni wa reri ĩno harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri.